Mũtaratara wa gũtara rĩngĩ kura kuma ceceni-inĩ 15 cia ũikia wa kura iria gũtuĩkaga itiatarirwo wega no ũrathiĩ na mbere thutha wa igoti itũgĩru gwathana ũguo ihoya-inĩ rĩrĩa rĩikĩtio nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance cira-inĩ wa gũtetia ũhotani wa President mũthure William Ruto. So these are the ballots for William Samoei Ruto, batch number 1. Gũkinyagia rĩrĩa tũgũthiaga rĩera-inĩ, kura cia mathandũkũ 7 nĩcio ikũrĩkĩtie gũtarwo kuma ceceni-inĩ cia Mvita na Majengo kaunti-inĩ ya Mombasa, na ũthũrimi-inĩ ũyũ ceceni-inĩ imwe ta ya cukuru wa mũthingi wa Mvita na Majengo Form 34A itiuma hũre mũhũri wa IEBC. So where there's a reference to Belgut polling center, it refers to the polling station. So again, that should be the reference that you're talking about. So let's follow that direction. In respect of the polling stations that are turning out to be polling centers, I think that has been a common mistake as to when it's a polling station, a polling center. Our position should be that if it has been described as a polling center, then the order would relate to all the polling stations in that center. Gatagatĩ-inĩ ga ceceni iria ũtari ũyũ ũrĩkĩte ta Majengo 1, Form 34A ndĩnoneka, no ithabu-inĩ rĩa gũcokanĩrĩria kura, Odinga egwatĩire kura 79, Ruto kura 96, Wajackoyah kura 2 na Mwaure noti, kura 2 ikĩũrĩra kumana na kwaga kũhingia ikĩro. Ceceni-inĩ ya Majengo 2, Form 34A ndĩkwandĩkĩtwo ũndũ, ĩndĩ kura ciaturanĩrwo, Ruto agakorwo na kura 83 na Odinga kura 139. Name of polling station, Mvita Primary School, polling station 3 of 7, Ward Majengo, constituency Mvita, County Mombasa. Number of votes cast in favor of each candidate, Odinga Raila, 1, 2, 9. William Ruto, 1, 1, 5. Gatagatĩ ka maũndũ marĩa meyumĩrĩtie ũtari ũyũ ũgĩthiĩ na mbere, kũmwe Form 34A nĩ gũtwaranaga na iria irĩ mĩtambo-inĩ, ĩndĩ kũngĩ fomu ici ikoneka itarĩ mĩhũri ya IEBC, ingĩ itarĩ rũri rwa kuonania atĩ ti thoge. Form 34A imwe igakorwo itekĩrĩtwo mũkonde nĩ maabithaa a ceceni na anini ao, ĩndĩ nyingĩ cia Form 34A nĩ iratwarana. Wĩra wa ũhingũri wa servers na ũtari wa kura icio ũbatiĩ gwĩkwo rungu rwa mathaa 48 marĩa maranjĩrĩirie gũtarwo kuma mũthenya wa ira thaa 8 cia mũthenya. This is for Raila Odinga. Gatagatĩ-inĩ ga ceceni iria ũtari wa kura ciao ũracokerwo nĩ hamwe na Nandi Hills, cukuru-inĩ wa mũthingi wa Senendeti kaunti-inĩ ya Nandi, Belgut, Kapsusa na cukuru-inĩ wa mũthingi wa Chepkutum kaunti-inĩ ya Kericho, Jomvu, Mikindani na cukuru-inĩ wa mũthingi wa Keo kaunti-inĩ ya Nyandarua gatagatĩ-inĩ ga kũngĩ. IBC 0010 100. Cira-inĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩrio, wakiri wa Odinga na Karua Philip Mugor augĩte ũtaaramu wa mĩtambo ya kĩrĩu ũrĩa ũrahũthĩrirwo gĩthurano-inĩ gĩkĩ nĩ ũragiria ũgitĩri wa kũigana. Mĩhang'o ya kũhingũra mathandũkũ ma kura ũrahanĩkĩra igoti-inĩ rĩa Milimani, rĩrĩ mĩtambo ya kũiga ndũmĩrĩri cia IEBC kana servers ĩrathũrimirwo nyũmba-inĩ ya Anniversary Towers. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.